Maria tukuhaririye Ndurumeni hwaini uyu MCA Meru kugiria Governor Kawira Mwangaza kuigira cikaro cia bunge. Amin Ibrahim kwehitithio gutuika murugamiriri wa ruhonge rwa DCI. Andu 15 nio mathurimitwo hari aria mamuritwo gutuika ma minister. Na family imwe ya Naivasha irashirishia na igire iria cionekire ria muthia kiumia kihituku. Ino nĩ tabarĩra ya Ndurumeni ngatho cia mwanya nĩ unyitanĩri wa mitambo-inĩ ya Inooro TV. Leto yako ni Wagashi wa Muriuki. Karibu sana, njitagwo Michael Jegani. Matanya makwa ati haria hothe mũratũrĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayo o muthenya ni njuga ni thayo tondu ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe thiini wa burudi uyu na hwaini wa muthe ni tuko tukirora undu wigie mitaratara ya thirikari ni hingo uhoro wa guthurima aria megutwika ma minister unyitete thinga gwa kahinda gaka ni 15 aria marikite okorwo magithurimwo na no meguthie na mbere uhoro ucio ni ugakorwo ugikiria muthenya wa rucio no muthenya wa Friday na muthenya wa Saturday ni ugathie na mbere na gukorwo ugithie na mbere no kiuria kinene ni atiriri mitaratara iria igucoka irumirire ni iriku hwaini wa muthe ni tuko tukiaria no ria wale CAS watene wa maundu megie trade no muthuri ti Lawrence Karanja no cio already ni arikitie gukinya tuko tukiamukana nake njira yemwe kwemwe kuma kuria kundu gugwitwo Naikuru na tugacokeria muno Sarova White Sands ni undu wa gwitikira gukorwo magitunyitira umugeni witu ugeni hwaini wa umuthe ni tukwaraniria nake ne gutuhe mitaratara yo kaida tare kunene nigo na ungikorwo wina kiuria o giothe no utwandikire namba itu ya SMS ni igire inyanya o ringi namba itu ya SMS ni igire inyanya ni maingi tukuharithie hwaini wa umuthe mutaurito na njira ya shiko ari Stanley Kinyanjui tukiambiria mohoro maitu Governor wa county ya Meru Kawira Mwangaza augete ati ni harithie kwambika mubango wa gufunja thirikari ya county yo niguo mari hamwe na ma MCA macoke githurano-ini ngurani ciao ciarega kurorwo kana kuona kihonia kia na ihenya. Kawira arutite mukano uyu thutha wa MCA guthararia igongona ria kuhingura bunge no gicanja makiria kirikirire na kumuhura na mahiga na maabitha a borithi nio makorirwo makihorohia maundu macio makihuthira ndogo ya guita maithori kuharagania ma MCA acio matige kurehe ngahi haicio Waweru wa Nyambura no ratuhingurira Ndurumeni hwaini wa muthe no horo cio makiria. MCA akaunti ya Meru makinyaniria kiraniro kia guconorithia Governor wao Kawira Mwangaza igongona-ini ria kuhingura cikaro cia gatatu cia bunge no na njira ya kumũrũrũka mari hamwe na kumutiga ari woike mari na speaker karani wa bunge maabitha keri na murangiri wa bunge akiruta ndumiriri yake undu uria ucungiriire cikaro ici citirio nginyagia muthenya wa keri kiumia giukite no quorum in the House, I suggest that clerk will take the next tender. No jawa bunge ni kuo gicanja kihandiirwo Governor Kawira. Akigeria kuiguithia muingi kihumo kia ndugamano ciake na ma MCA a bunge ya Meru. Ambĩrĩirie gũikĩrio mahiga na atarĩ na ũndũ wa gwĩka tiga gwĩthara maobitha borithi macũngĩrĩirio kũhũthĩra ndogo ya gũita maithori kũhamũrithia MCA arĩa merũmĩte keni makiuga atĩ mekũng'ethanĩra na Governor nginyagia ndagĩka ya mũthia arega gũcenjia maũndũ marĩa maroiga atĩ maya gũthingithia ũtungata wa kaunti. Gatagatĩ-inĩ ka ndugamano ĩno
MCA maroiga atĩ itua rĩa gavana rĩa kũhe mũthuri wake wĩra wa barothi wa ayuthi no na angĩkorwo ndarĩ na mũcara aronekana tena mahinya marĩa atahetwo nĩ watho. Thikũ nini hĩtũku mũthuri wa kawĩra Murega Vaicũ nĩerega kuga atĩ MCA amwe maranyitana na ene kandarathi a kambuni iria cirarandũra kaunti ya Meru mathirĩ ma ciringi bilioni 1 na milioni 400 mamwe marĩ mawĩra matarutĩtwo kuhanyukia mũbango wa kũmarĩha. Sisi kama maasra wa Meru tunataka kuishi warning to engineers wa Meru na makatero wa Meru ya kwamba kama mutalipwa various and several roles ni lazima tuandamane na gavana, tuandamane na MCA na wananchi, muende mutuonyeshe hii barabara ndio inaitwa various and several. Mukionyesha gavana hiyo various and several tutakubali awalipe. Minus budget hakuna kazi itaendelea. Minus mawaziri hakuna kazi itaendelea. Na hiyo kasumba ya ati gavana wapatie nyinyi milioni 5 ndio mpitisha mawaziri, hiyo haiko na sitakubali. Ona kũrĩ ũguo MCA aya maroiga atĩ gavana na mũthuri wake nĩ maramanyũrũria na matikũrutithania wĩra na njĩra ĩno, na angĩkorwo nĩ marenda kaunti ĩno ĩkũre no nginya metĩkĩre kũrutithania wĩra na itĩo. Siku ya Friday tuko na vetting ya CEC na tunjamuitisha pesa yoyote hata nduru moja, na kama kuna amemuitisha aseme ni nani amemuitisha pesa na alimpaya wakiwa wapi na aliitishana wakiwa wapi. Sisi hatukuchagua bwanake ama hakuchaguliwa na Wameru, na tuko na magavanazi wengi akina mama na wako na mabwana, na hakuna mwingine anakuja na bwanake kutisha waheshimiwa hapa. Leo nitafunga kula na kunywa, niombe ili kama kuna mapepo kulingana na vile wamerusha matusi, kulingana na vile wameturusha mawe, kulingana na vile wameongea vibaya, na watu wa media umechukua hiyo kuongea kwao vibaya, inawezekana kuna mapepo ya aina fulani imerushwa kwao. Kwa hivyo mimi kama bishop ni kuwaombea sana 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 sana. Gavana Kawĩra athurĩtwo na tigiti wa mũndũ kĩũmbe thutha wa kĩama kĩa DEP kũingĩra Kenya Kwanza. Ngwatanĩro ĩno nĩyo ĩna MCA arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Meru na MCA a DEP na UDA makĩruta mũkana wa kũhagũra gavana na akĩanyitĩrĩire atĩ nĩekwambĩka mũbango wa kũnina kaunti othe macoke gĩthurano-inĩ angĩkorwo njĩra cia thayũ citikũhũthĩrwo kũhorohia ndũgamano ici. Wakijisikia ya kwamba kazi imewalemea, employer wetu ni mmoja, mwananchi wa Meru. Kwa hivyo hata wakitaka kuvunja leo saa 8 ama leo usiku ama kesho asubuhi, wa Meru wako tayari. Ribotera Inooro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ngi muno Waweru. Tugicoka Nairobi, Amin Ibrahim Mohamed ni ehitithirio gutuika munene wa ruhonge rwa uthuthuria wa DCI akiranira kuhingurira muingi mirango ya ruhonge ru na kuruta wira na waragania na akirumirira watho. Amin arakora etereirwo ni mawira ma gutwiria njuragano iria ikoretwo igitungio muingi ni ruhonge rwa borithi na ciiko cia andu kura mari moko-ini ma borithi na gucokia urumwe wa aruti a wira gatagati-ini ka DCI na ruhonge rwa thitango cia muingi na igoti. Harun Njoroge wa Maina ni aratariria. That I will not. Jumatano roshine Amin Mohamed Ibrahim arokeire mwihitwa wa ofisi ya munene wa ruhonge rwa uthuthuria rwa DCI mbere ya mushirithania munene Martha Koome igoti-ini inene. I've spent most of the years in the directorate, that is the DCI, and I'm glad to say that I'm now back home. Amin araigira ofisi riri ruhonge rwa DCI na maafitha a borithi ciorotetwo ni muingi, ikundi cia kuhuranira ihoto o hamwe na President William Ruto igikuruhanio na njuragano na ciiko cia kura kwa andu na njira ikiriga
Gikundi kia Missing Voices gikiuga ati andu 97 ni makwiriire moko-ini ma borithi mieri-ini 10 tu ya mwaka uyu, na angi ana makaga kaimana thutha wao guikio ngono ni borithi, na thiini wa miaka 5 riu andu 1268 ni moragitwo ni borithi, nao 238 magite thutha wa guikio ngono ni borithi. This is a new chapter for the DCI, and I want to promise the President and the people of Kenya that we shall not let you down. We shall also endeavor to respect human rights while being firm and fair as we stick to the mandate given to the Directorate. We also have a duty to exercise disciplinary control within the service. All the issues that are pointing, the allegation that are pointing finger inward or outward, deal with them. Kibarua kia Amin kiri gutigirira honge cia gukinyaniria watho ni ciatungata ikirumirira watho. I want to state from the outset that I will endeavor to lead the DCI in the most professional manner and adhere to the supreme law of the land, the Constitution of Kenya. I want to inform the public that there is new sheriff in town and their cases will be heard without any prejudice. Wira ugi uri moko-ini ma Amin ni gutigirira kuri na unyitaniri wa honge cia gukinyaniria watho niguo macira magatiga guteanirio ni kwaga uira kana kugia na uira muthayu, na makiria kurimira ngwataniro gatagati ka DCI na ofici ya munene wa thitango cia muingi. Honge igiri iria inyitaga itemi inene hari uthuthuria wa macira, no ngwataniro yacio igitongorio ni George Kinoti na Nurdin Haji ikoretwo igitebeba kwa ihinda riu. And Kenyans will see the fruits of the new transformation within the National Police Service. We in the criminal justice system rely on the investigations that are carried out, and without investigations we will never succeed. We shall try as much as possible to work together in harmony, in the spirit of collaboration with other security agencies. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Niwega Harun wa Maina ni riboti iyo. President William Ruto ni eranĩire ũteithio wake harĩ kũgacĩrithia iganda nĩguo gũthondeka mĩeke ya mawĩra na gũkũria thoko ya indo iria ithondekagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria gũkũria ũtonga wa bũrũri. President arĩtie gĩikaro-inĩ kĩrĩa agĩire nakĩo na amemba a ngwatanĩro ya athondeki a indo na iganda maugĩte mangĩthondekerwo rĩera rĩega rĩa wonjoria no mahote gũturĩra a Kenya mĩeke ya mawĩra makĩria ma milioni 1. Gũtunyitanĩra na Kate Muthoni na riboti yo makeria. The overall prize. Mukawa-ini umwe wa kaunti ya Nairobi nikuo President William Ruto akinyitanira na Minister wa wonjoria Betty Maina matafanĩtie mũcemanio na amemba a ngwatanĩro ya ene iganda makiria maigana rimwe. Kuringana na President, ene iganda magĩthondekerwo rĩera rĩega rĩa gũtabanĩria biacara ciao no mahote gũthondekera a Kenya mĩeke ya mawĩra makĩria ma milioni 1, ũndũ ũrĩa augĩte gũkorwo na ũguni mũnene harĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri kuma gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ 100. Make the opportunities that we have in this manufacturing space a reality for our country. It's good for your businesses. It's good for our agenda of job creation. It's good for our agenda of export-led growth, and it's good for everybody. President oho augĩte no mwaka a Kenya metikire kuriha magoti nĩguo bũrũri ũhote gũkũra, kuria augĩte gũtigũkorwo na mũthutũkanio o wothe ona thengia wa gĩturwa kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo, kuria ongereire atĩ nĩwe gũkorwo agĩtongoria ũrĩhi-inĩ wa magoti. Part of why our contribution of manufacturing to GDP in terms of revenue is low is because very many people pocket our money, or the money meant for taxes. So we're going to reform that space. Mr. Mburu and his team have very clear instructions for me on where we should go. I believe that in the next 2 years, we should be able to move our revenues from 2 trillion
to 3 trillion and to double it in the next 5 years. O mwaka mahiũ matanyihĩire mirioni 3 nĩmo marerĩkana makoretwo magĩthĩnjwo gũkũ bũrũri-inĩ, no na kũrĩ ũguo bũrũri ũkoretwo ũkĩrehe indo ithondeketwo na njũa makĩria ma birioni 110 kuma mabũrũri ma nanja, ũndũ ũrĩa president augĩte wagĩrĩire gũcenjia amu bũrũri no wĩhote. We can increase the contribution of leather to our GDP from the current 15 billion to 75 billion because we have everything to make that a reality. I want to promise you that we are very clear about what we want to do in the leather space. We are very clear about what we want to do in the textile space because we believe that therein lies the opportunity for us to create jobs and create wealth. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ atarĩte ene iganda matigĩrĩre nĩ mararĩha magoti mao nĩguo thirikari ihote kũmateithĩrĩria na njĩra ya gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere ta waki wa barabara, kũrĩa ongereire atĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrugũria mũtambo wa kĩrĩu wa kũrĩha magoti na koguo gũtirĩ mũndũ ũrĩtagio mbeca nĩ kanjũ. We will give you the environment to do your work, but we need you to also support us to be able to serve you better. So we hope that it will be more efficient. There's no payment that will be received in Nairobi after next week in cash. We are digitizing all our revenue streams. If anybody asks for payment in cash, just know it is not Nairobi County. Everything will be digitized. Sakaja oho augĩte itemi nĩ rĩa gũkũria na kũgacĩrithia biacara na iganda itiganĩte. Thirikari yake nĩ yambĩrĩirie mũtaratara wa gũteanĩria marũa maingĩ ma wonjoria marĩa andũ makoretwo magĩtio nĩguo mambĩrĩrie biacara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari nĩ ĩgũtigĩrĩra gũtirĩ gĩcigo ona kĩmwe kĩa ũmbunge bũrũri-inĩ gĩtegũkorwo na thukuru ya kothi cia moko. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Nandi, kũrĩa ahingũrire nyũmba ya gũthomerwo thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Aldai na nginya labu ya thukuru wa airĩtu wa Kapsabet. Kaunti ya Nandi nĩ kuo mũnini wa president Rigathi Gachagua egũcerete na mawega. Cukuru wa airĩtu wa Kapsabet arĩguo wa mbere kwamũkĩra wega wake. Amahingũrĩire labu njerũ ĩrĩa ĩkũhotithia arutwo gwĩka ũthuthuria wa gĩthomo ũrĩa ũkũmateithia igeranio-inĩ ciao na nginya mũtũrĩre-inĩ. Arutwo cukuru iria itarĩ labu ta ici kaingĩ nĩ matigagwo na thutha kĩmathomo tondũ mathomaga mathomo ma mabuku tu mategwĩka ũthuthuria wa maũndũ matiganĩte marĩa mekagĩrwo labu. Thutha ũcio mũnini wa president ohire thabarĩ nginya cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Aldai kũrĩa ahũrire mathomo ma kothi cia moko njeki gũkũ na njĩra ya kũhingũra nyũmba njerũ ĩrĩa ĩrĩhũthĩkaga nĩ arutwo. Ile equipment Deputy President ametuletea siku ya leo ni equipment ya zaidi ya milioni 100 ambayo imewekwa hapa TTI yetu. Pia ametufungulia building ambayo serikali ya Kenya imejenga zaidi ya milioni 30. Hii building imefunguliwa siku ya leo. Munini wa president ugite kiroto kĩrĩa president Ruto arĩ nakĩo rĩrĩa arĩ munini wa president gĩa gũkĩria thukuru cia kothi cia moko rĩu nĩ gĩgũkinyanĩra. Ningetaka kutangazia nyinyi ya kwamba yale maono ilikuwa na President William Ruto akiwa deputy president ya kuweka TVET katika kila constituency Kenya itafanyika kwa sababu yeye sasa ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Atongoria Nandi na kaunti iria irigicĩirie makĩũria mũingĩ na arutwo mahĩmbĩrie cukuru cia kothi cia moko iria thirikari ĩrokĩria na kũngĩ gwaka njerũ. Tutakuwa tunaajiri karibu 3000 teachers wa TTIs wa technical teachers. Kwa hivyo tukiwajiri hawa 3000 technical teachers, zile taasisi ambaye sitafaidika Aldai TTI itakuwa moja yao. Na mimi nataka kuzii vijana wa hapa Aldai, shule kama hii ikiwa hapa, hii sio sinema. Chukua nafasi kuja pata ujuzi uweze kujitegemea. Serikali yetu ina mpango nzuri ya kujenga housing. Saa hizi mtatengeneza nje za mtaenda mbali, mnakuja hapa. Nataka tujenga majumba nyingi ili nyinyi muweze mpate kazi, wengi wenu waweze kupata biashara, na wengi wetu area yetu hii ya Nandi tukiongozwa na gavana wetu tuwe namba 1 kwa mambo ya housing project.
gicunjĩ kinene kia arutwo nĩ arĩa magaga mweke wa gũthiĩ university, na itanya rĩa thirikari nĩ gũtigĩrĩra onao nĩ mona mweke wa gũthomera kothi itiganĩte na gwĩkũria kĩbiacara na mũtũrĩre-inĩ na kũmakũra kuma magego-inĩ ma waganu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Maminista Amure Kipchumba Murkomen na wa Ukui na Roslyn Soipan Tuya wa marĩa maturigicĩirie mauma gatagatĩ ka maminista arĩa mathũrimĩtwo ũmũthĩ kuona kana nĩagĩrĩru kũnyitĩrĩra wabici cia mũingĩ. Gatagatĩ-inĩ ka maingĩ marĩa Murkomen na Soipan meranĩire nĩ hamwe na kwarĩra mĩtaratara ya kũnina mĩhatĩkano hamwe na gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wagĩa na njĩra nũmu cia kũngania gĩko kwagĩrithia marĩa maturigicĩirie. Julius Karithi wa Mũnene no ũtarĩirie makĩria. Ithabu-inĩ rĩa maminista atano arĩa mathũrimĩtwo wagatatũ ga kiumia gĩkĩ nĩ hamwe na minista mwamũre wa Ukui Onesmus Kipchumba Murkomen, hamwe na minista mwamũre wa marĩa maturigicĩirie Roslyn Soipan Tuya. Harĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno ĩratongorio nĩ spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula, Murkomen eranĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩainĩkĩrĩire tabarĩra ciothe cia barabara iria ciatiganĩirio na mũbango-inĩ wake harĩ kũhũthia mĩthiĩre. Eranĩire gwetha aigithia gũteithĩrĩria thĩinĩ wa waki wa mabarabara icagi-inĩ na mataũni-inĩ. The reason why the roads have stalled is because we are unable to pay the contractors. And Mr. Speaker, the money to pay the contractors is not there. Igũrũ rĩgiĩ wagagu ũrĩa ũkoretwo na aikari a kĩrĩma igũrũ rĩgiĩ mũhuhu wa gũtiganĩrio gwa barabara ya Maumau, Murkomen augĩte wona ahĩtũkio agatigĩrĩra waki wa barabara ĩno nĩ wainĩkĩrĩra na oho kaũntĩ ĩkorwo na kĩharo kĩnini kĩa ndege. So the message I should go to Kenyans is that dwelling and tolling roads is not an extra charge, it's a saving. For as long as for every road that is tolled, the person in charge of the road must guarantee that the movement of persons shall be within a given period of time. Mwena ũngĩ nake minista mwamũre wa marĩa maturigicĩirie Roslyn Soipan Tuya athukĩtio na ciũria cia kana nĩakũhota kũhanyũkania na ũgarũrũku wa rĩera ũrĩa ũhatĩkĩte marĩa maturigicĩirie oro hamwe na ciĩko cia andũ iria ihutĩtie njũĩ na njĩra nene. I am focusing on two critical things: circular economy, to deal with our waste management menace. Greening Kenya, again, is going to be very big for me. Soipan arauga nĩehotorete gũgitĩra mĩtitũ na njũĩ na gũtwarithia na mbere mũbango wa kũiriga mĩtitũ yothe bũrũri-inĩ hamwe na kwarĩra mũtaratara mwandandũku wa kũngania gĩko mataũni-inĩ. I'm going to create a mechanism through which we can rally Kenyans to embrace environmental integrity, and behavioral change right from your own household. Soipan akoretwo arĩ mũmemba kamĩtĩ-inĩ itiganĩte bunge-inĩ ya 12, nake Kipchumba arakoretwo athurwo ta seneta wa Elgeyo Marakwet hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene. Reka tuikare o hau ciĩgiĩ gũthũrimwo kũrĩa Zakaria Mwangi Njerũ, Penina Malonza na Susan Wafula na Kumija onao nĩ mathũrimĩtwo gũceka wagĩrĩru wao gũtungata ndundu-inĩ ya maminista. Zakaria Njerũ amũrĩtwo gũtuĩka minista wa mĩgũnda na waki, nake Penina Malonza akamũrwo gũtungata ministry-inĩ ya ũgendi na ũtungata wa nyamũ cia gĩthaka, rĩrĩ Susan Wafula amũrĩtwo gũtungata ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Atatũ aya nĩ matarĩirie mĩbango ĩrĩa marĩ nayo ya kũramata honge iria mathukĩirwo nĩguo gũtungata a Kenya na kwagĩrithia ũheani wa motungata na ũkũria wa bũrũri. It is my hope that this committee will find it worthy to approve me to this docket, and I want to assure you that I will quickly internalize the policies and the legislation on tourism, wildlife and heritage. And I want to assure this vetting committee that I will raise the numbers
from the currently number that we have below 1 million as we recover to the dream of this country and the capacity of this country. And my promise to Kenyans is that I will work for you. I know this docket is challenging, but with proper leadership and engagement with wananchi, I know God will never give you a task that you cannot handle. Question on how I plan to streamline KEMSA. Having interned there, I have a view of what it is that happens at KEMSA as a public institution. And as I said, I also worked at MEDS, which is a faith-based institution. And what then I bring to KEMSA, which I'm sorry to say, but most of the public institution, there's some laxity in terms of operational efficiency. While there, I realized we had a problem with quantifications, how they arrive at what they buy for patients. At KEMSA, they do a push system, where then the stocks are pushed down to the facilities. And the facilities are supposed to be pulling from KEMSA. So the push system then means quantification is done at the top, at KEMSA level. And I'm happy because in Kenya Kwanza we are talking about bottom up. Therefore the facilities will be bringing up their quantities. Based on that, quantification is done. Muke ohani ni tuno nitukorwo tugicoka tuthie na mbere na mohoro tugucokereria na tugucokeria twino na mugeni witu uria tukorwo tukiandia nake muthuriti Lawrence Karanja uria wari CAS wa tene wa trade no tugukorwo tukianiriria nake kaida gatari kunene timu itu kuria mwana wa Naikuru etari muno ni tugukorwo tukinyitana nayo kaida gatari kunene tuikiria tucoke kaida gatari co na tugicokereria gikaro kia Uhuru Gardens ni kirekereru kwamukira a Kenya mabraini ma mashujaa. Nyine dakinya dukaini johera muno no riri kai winako Prita Oka Mami ndaguthaitha wire muiretu wakwa atige kurumirira Karani. Muiretu wakwa ndararumirira Karani. Karani niwe wokire nginya uhiki na akimuhikia na muhikirie na thiri. Ihinda ria kwigera na buroti wa kire family yaku mucie tiringi nirio riri tondu Ginlad riu ni mokete na offer moto. Imagine leu Ginlad marahingura Summer Green Estate Phase 4 buroti iria marendia 685,000 na ni maraheana cash discount ya 50,000 kuri andu a mbere 20 aria mekugura cash na wega makiria ni ati ni marakunyitithania na financial urihage kahora bila stress. Buroti cire 5 minutes drive kuma Juja town na guthie guku nota kuvucia kwa ritho barabara inyoroketio kunyorokio na matatu guku ni 24/7 hura thimu umuthi neo 0724252828 Guko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagiriire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita ni tuwi ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukure na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers.
wegwatire broti ya 50 by 100 mwena wa matu na 149,000 shillings only. Broti ici cidaika 10 tu kuma tauni ya matu. Guthie kuna broti ici ni o muthenya wa Wednesday na Saturday. Ni undu wa kubook site visit ariana wa boy 0717500100 kana wariana wa moyo 0740333888 kana utucerera ofisini itu ya Thika Town, Maisha Heights. Tunza Realtors, inspire, prosper, own. The league tables are taking shape. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French Ligue 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabeki.com. tugakunyita ugeni o ringi mitambo-ini tuthie na mbere na mohoro. Thutha wa ruhonge rwa waki wa barabara Kenha gukanja kandarathi ya waki wa barabara ya kuma Ihithe Tetu guthie Nyeri Ndunyu Njeru kaunti ya Nyandarua, aikari ya Ihithe ni marurunganite makienda barabara iyo yakwo. Maugite tiga gukuhehia rugendo barabara iyo ya kilomita 55 ni gukorwo ikirehe ukuria matura-ini ma Tetu toria Martin Munene aratariria. Ni mururugano tafanitio ni ikaria ya thutha wa gukanjwo kwa waki wa barabara iria inyitithagia kaunti ya Nyeri na Nyandarua. Tumirite twina marakara na matokoya maingi ni gukorwo barabara ino ni turenda kwira andu magwitwo NEMA, turenda kwira andu magwitwo Kenya Forest Service, turenda kwira andu magwitwo KWS ati barabara ino ithu tutirauga kuhingurwo barabara njeru. Turenda barabara ino toni barabara tuthiagira upgrade ikirwo rami. Mwingi uyu ugite waki wa barabara ino ugira kuhihiria thabari ya guthie Ndunyu Njeru na makiria ma kilomita 150 ni ya kilomita 50 na igere ungiringanithia na kugera uguo ugereire njira ya Nyahururu orokara uthie Ndunyu Njeru ni kilomita 260 kuma guthie Nyahururu tuthagira kilomita nyingi muno no twende barabara ino hinguke na ya kuona ihenya nigethe tuteithie tukuhota kugira irio tukuhota kugona kugura na tukuhota nginya kugura tukakigira gatumia Nyandarua kana makagurana tukagia no thoni na mwe. Riu matwarite marua magutetia ukanjwo gwa barabara ino kuri honge cia NEMA, KWS na Kenha mareme na irore makiria ma 20,000 makienda barabara iyo icokio. Na turera na atiriri ithuĩ ta andu Tetu na Kinangofu nitukuungana twire thirikari tucokerie bara through a petition na ni petition ni cio ici na nituete signatures 20,000. Ogerwa Kenha rwa kanjire waki wa barabara yo thutha wa honge cia mutito NEMA na KWS kwaga kuhetukia waki wa barabara iyo ni undu ikiranitie mutito-ini wa Aberdare, no aikari matiretekaniria na honge ici na makoria thirikari kumateithia. Ugithia Murang'a barabara ile yumite Murang'a ikaingira Njabine igereire mutito no ino ya kuma Ndunyu Njeru guka haha igithie nirio turerwa ati tuririaga hithia na ithu tutikoretwo tubataire barabara ino no rami turenda tariu nie ndi mutumia wa biashara kana ndi wa kwendia macani na guku Kinangofu ni tuguraga macani factory tugathie kwendia na guku barabara ino nie ndahoya ihoya president aingirire na Rigathi ni tondu ni ithu turamuthurire moke mutwariririe ithu turi hasora atumia hasora niguo andu anduthi atumia biashara so barabara ino ni miaka mingi nginya hindi ya Wangari Maathai ni twaiguaga barabara ino ni rathie Kinangofu riu tutimenyaga hau hangi uria Tetu kaunti-ini ya Nyeri jitagwo Martin Munene. Mihango ya kugacirithia ugitiri muciini munene wa Nairobi na kiharo kia Uhuru Gardens kuria mabura ma mashujaa magatavanirio rucio nirikite. Uhoro uyu uheanitwo ni komishona wa Nairobi Kang'ethe Thuku uria ugite ati kiharo kia Uhuru gikahingurwo thaa 10 cia rucini niguo kuhe andu mweke wa gukorwo maingirite gugikinya thaa 1 cia kiroko. Andu 22,000 nio marerigirwo gukorwo magikinya kiharo-ini kiu na igongona rikambiriria thaa 4 cia kiroko. Jegaboi atinda agituthurimira mwena ucio na ena rivoti makiria.
Mbirarũ cia thĩ nyũmũ, thigari cia AP na cia njera nĩ amwe ya maobitha arĩa matũmĩtwo kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens mũciĩ mũnene wa Nairobi kũgacĩrithia ũgitĩri hĩndĩ ya mambura ma Mashujaa mũthenya wa rũciũ, mũthĩ ũrĩa ũgakorwo arĩ rita rĩa mbere President William Ruto kũnyitanĩra na Akenya gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ cia mũingĩ kuma atuĩke president. Mirango ya kĩharo gĩkĩ ĩkahingũrwo thaa 10 cia kĩroko. Arĩa mena mũbango wa gwĩkinyia makĩũrio magakorwo mekinyĩtie na magaikara thĩ ikĩhanda thaa 1 cia kĩroko. I wish to assure our guests and the public in general that security has been beefed up. Our personnel have been deployed at strategic places to ensure the following: that the public is secure and traffic flow will be seamless. No roads will be closed to the public. Kũringana na komishona wa Nairobi Kang'ethe Thuku, mibango ya gũtigĩrĩra Akenya nĩ manyotorwo na nyĩmbo na mĩkwekwe nĩrĩkĩte, ikundi itiganĩte ikĩonekana kũrĩkĩrĩria kwĩruta ndaci na makinya ma nyĩmbo iria magathũngũthĩra Akenya rũciũ. Rĩrĩ rĩgũkorwo rĩ rita rĩa gatatũ mambura ma thigũkũ cia mũingĩ gũtabanĩrio kĩharo-inĩ gĩkĩ, na andũ 250 nĩ merĩgĩrĩirwo gũkana tugwo nĩ President William Ruto ta njamba cia bũrũri kumana na wĩrutĩri na ũhotani wao maũndũ-inĩ matiganĩte. I welcome you all to Uhuru Gardens and wish every Kenyan a happy Mashujaa Day. Kũringana na mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa ũgitĩri wa thĩinĩ Karanja Kĩbico, ũrĩa nowe ũkoretwo agĩtongoria kamĩtĩ ĩrĩa ĩrabanga mambura maya, augĩte marerĩgĩrĩra andũ kuma 22,000 na kũingĩra nĩ bũrĩ kũrĩ Akenya othe. Ikihanda thaa 1 cia kĩroko, Akenya kuma 22,000 marerĩgĩrĩrwo magakorwo maikarĩire iturwa ici ciothe kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Uhuru Gardens, maitho mothe makĩrora nĩ marĩkũ maya President William Ruto agakorwo akĩhutĩrĩria kĩaria, kuona maya nĩmo mambura make ma mbere ma Mashujaa gũkorwo akĩnyitanĩra na Akenya guothe bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jenga Wambui. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ 230 arĩa matambũrĩtwo ta njamba cia bũrũri thigũkũ ya Mashujaa ma mwaka ũyũ, ũmwe wao nĩ Anna Gabale Duba. Anna nĩ mũtungati wa arwaru ũrĩa wahotanire kĩheo gĩa ciringi milioni 27 mũciĩ-inĩ wa Dubai mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ ta mũtungati wa arwaru ũrĩa mwerutĩri mũno thĩinĩ wa thĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa kĩagucĩrĩirie atungati 24,000. Wanjiko wa Kimani no ũratarĩria. Anna Gabale Duba aiguĩkire matũ-inĩ ma andũ aingĩ mweri wa 5 mwaka ũyũ hĩndĩ ya gũtugwo ta mũtungati wa arwaru ũrĩa mwega mũno thĩinĩ wa thĩ. Dubai nĩkuo Anna amũkĩrire ngerenwa ĩno hamwe na kĩheo gĩa ciringi milioni 27. Arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 31 na arĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ na atungati a arwaru 24,000 na thengia wa wĩra arĩ na cukuru wa gũthomithia ciana na andũ agima mwena wa Turbi, kaunti ya Marsabit. Nilianzisha shule katika kijiji yangu ya Turbi huko Marsabit County. Ni shule ambayo inasaidia watoto asubuhi na jioni, na saa 8 jioni ni wazazi wanaweza kukuja kusoma, haswa wa mama. Anna areitari-inĩ rĩa njamba iria itigĩte ithenya mĩtũrĩre-inĩ aingĩ na iria itambũrĩtwo gũtugwo na ngoga nĩ President William Ruto mũthĩ wa mambura ma Mashujaa. Nilipata ujumbe that niko among the heroes nikiwa London. Nilifurahi sana. I was in a meeting, hata nilishare na wazungu literally that by the way nikienda nyumbani niko among the heroes, kwa sababu I'm so proud that serikali inatutambua. Hamwe na maũndũ marĩa ekĩrĩire nĩ gĩthomo, kũhĩtana na ũkĩa na ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda ta kũruithia na kũhikithia tũirĩtu tũnini. Mimi katika familia yangu mimi ndo msichana wa kwanza kusoma. Kama singesoma ningekuwa kama tu madada zangu wengine huko nyumbani. But since masomo imenifungua macho na nimeweza kuona there are so many opportunities in this world, nataka kusaidia pia wengine wapate masomo
to achieve their dreams. Mworoto wa kĩrĩu nĩ gwaka thibitarĩ nĩguo kũhũthĩria aikari a Marsabit ng'endo iria mathiaga na gũcaria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. The one which was really outstanding was winning the Wesley's Global Citizen Award in 2019 in New York. Shukuru wa Turbi Pioneer uri na arutwo 160 kuma harĩ 16 arĩa ambĩrĩirie nao. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjiku wa Kimani. Na tukauga congratulations kule Anna thĩinĩ wa andũ acio othe Kenya nĩrakorirwo ĩgĩtugwo wega mũno. Tugithie na mbere kuri na kieha na kimako itũra-inĩ rĩa Ihĩndũ mwena wa Kinũngi kuria Naivasha thutha wa ciana igĩrĩ kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga kuma na mũthia kana kuma mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru. Kevin Kinyanjui wa miaka 13 na kazini yake Hilda Wangari wa miaka 4 maratuĩka monekire rĩa mũthia mathaa ma ciana kuma thukuru magĩthaka na matigana kuonekana rĩngĩ thutha ũcio. Ana Ngige wa Nyamu na riboti ĩyo. Icera rito itũra-inĩ rĩa Kinũngi wodi-inĩ ya Naivasha ya irathĩro mũciĩ kwa Macegathoni ũrĩa nĩ nyina wa kairĩtu kau ka mĩaka 4. Mbica ĩrĩa ĩratũtũnga nĩ ya ihoru rĩa bamĩrĩ yake na andũ a itũra arĩa mokĩte gũtũngania meciria ma ikinya rĩrĩa rĩngĩ mekuoya rĩa gwethana na ciana ici. Kũringana na Mace, mwarĩ Hilda Wangari wa mĩaka 4 auma cukuru Jumaa ya kiumia gĩthiru na gũthiĩ kwa mũtumia marigainie o ta mũtugo acokire kũrutwo kuo nĩ kazini yake Kevin Kinyanjui ũrĩa nake ũtaroneka na magĩthiĩ gũthaka na rĩu nĩrĩo rĩa mũthia erĩ acio kuonekana rĩngĩ. Tũgĩũka gwa cũcũ maitũ kũmenya kana ciana nĩ igũkinyĩte nĩguo cũcũ maitũ atwĩrire ciana nĩ igũkinyĩte gwake na Kevin agĩra Hilda moke oke arute cabi kumanagia na hau nĩguo cũcũ atamenyire kũrĩa ciana ciathire. Naumagĩra cukuru thaa 9:30 agathi mũciĩ haha neighbor nĩkuo atũrĩte athiĩte. Na kazini ĩyo yake nĩ akoretwo gũtiga cukuru no rĩu niĩ ndirakoretwo ndimuonete. Ndamenyire nĩwe wakuua mwana tondũ ona mũtumia ora nĩ ibaku kana karaikaraga rĩ nĩkuo kamũrutire na kamũruta rĩrĩa gathire nake rĩ nĩ gacemanirio nake na harũgongo kamũnyitĩte guoko. Mace ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina na nyina wa Kevin augĩte kũringana na riboti iria hetwo nĩ mwarĩ wa nyina, Kelvin ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa 8 akoretwo ategũthiĩ cukuru mwena wa Kinangofu kũrĩa athomagĩra ta ihinda rĩa mweri ũmwe na arakoretwo oka Ihĩndũ gwa cũwe. Na nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ ndarenda cukuru na akĩmwĩra mũcarĩrio no korwo nĩ kothi. Rĩu makĩbicana na nyina acoke cukuru rĩ gwĩciria hau nĩho orĩire. Mũthenya ũcio nakuire mwana noguo ndamenyire nĩ akoragwo gũkũ araudi. Gũgĩthio kwa Kevin ũcio watuĩkire nĩ athiĩ na mwana nĩ magumu na kũu nĩkuo OB yoeirwo gũkĩripotwo ciana igĩrĩ ciũrĩte tondũ nĩ ciana igĩrĩ ciũrĩte kũringana na Kevin nĩ maina. Kaboi gaka nĩ kana nako arĩ na mĩaka mĩnini na kairitu gaka nako no kana. Koguo tũtingĩhota kuga atĩ nĩ kamwana gakuĩte kairitu kana nĩ mũndũ ũkĩte akamakua marĩ. Kũringana na andũ a itũra rĩrĩ ciana ici cierĩ ikĩonekana rĩa mũthia ciarĩ ithako-inĩ gũkuhĩ na mũciĩ na gwacokire kũgundũrwo matironekana mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nyina wa Hilda aumĩra kĩbarũa na mĩhang'o ya kũmetha ĩkĩambĩkwo. Na ithuĩ ta andũ a itũra nĩ tũgeretie kũmacaria mũno ũtukũ mũthenya ona tukagwatia matũra marĩa mangĩ matũrigicĩirie. Kana kau nĩ kana karahota kwĩerethera nĩ kana talkative koguo mwana ũcio nĩ arahota kwĩyaria. Ihoya rĩa bamĩrĩ ya ciana ici cierĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo monete kũhũra riboti marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ mekuonekana marĩ agima. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Ani Ngige wa Nyamu. Matanya maitũ atĩ ciana icio nĩ cigũkorwo ikimenyeka kũrĩa cithiĩte. Tũgĩthiĩ na mbere Peter Wanjiru ũmũhũri biacara mũnini Gĩtarũ Kabete, Isaiah Meki kuma Kitale, Robert Oigo kuma Eldoret na David Tanui nĩo mahotanĩte ciringi milioni 21 gĩũthi-inĩ gĩa Shabiki Jackpot Mbao kiumia gĩkĩ. Anaya makũgayana mbeca ici na gatagatĩ torĩa mũndũ gwĩtwo Gĩkunga wa Kariũki aratarĩria.
Kuma ndohiu na gikeno itura-ini ria Gitaru Kabete, arata andu a nyumba na muhotani Peter Wanjiru akiamukira ceki yake ya uhotani wa shilingi milioni 5. Tuna washindi 4 ambao waliweza kubashiri mechi zote 13 wakazipata. So tuko hapa kumpokeza bwana Peter Wanjiru na tumefurahi sana kufika hapa kwa sababu sisi kama shabiki.com tunafurahia sana customers wetu wakiweza kubashiri na kushinda. Kama kawaida ukishinda hela kiasi hichi lazima uhame. Juu umeomoka. Hiyo ni automatic. Hakuna venye unaweza ishi the same place. Nawe ni milionea. Bado utakuta usiku. Nyina wa Peter akiremwo ni kuhitha gikeno gia kugwira munyaka uyu thengia yake gukorwo ataletikanagia na uma wa muthako uyu no agakorwo agitikiria ciana ciake kuthaka. Ndina ikeno gicokeria Ngai ngatho ni undu wa mawiko maria ekite mucii wakwa tondu ndona ni warugama no ria ikarite ugagaite ri ni watuika mucii tondu mwana ucio ni gwaka hake na agure mugunda uria aritagwo ni wake atagacoka kuragio kiuria ni mundu. Ni ngwira Ngai ni wega na Ngai wa muoya murathime matuku mothe mugutura thino muhuro wa thi. Na gikeno no ta giki itura-ini ria Rangas kaunti-ini ya Uasin Gishu kuria nake Robert Oigo uria ni fundi wa bao akenereire kuhotana muthako-ini uyu na guikia muhuko kimanjika gia shilingi milioni 5. Mimi ni fundi wa mjengo, lakini ndio nilikuwa na hiyo imani ya kuwa siku nitakuwa na hiyo pesa kwa sababu nimekuwa nikiomba na nilikuwa na matumaini. Kumekuwa na hiyo disbelief, but sasa Robert yuko hapa as a witness to this thing we tell you. Shabiki.com is all about winnings na Robert can attest to that. So lakini vile ameshinda nimeona akona furaha, lakini huwezi jua hata mimi niko na furaha. Na kwa itura-ini ria Toita kaunti-ini ya Trans Nzoia mashabiki makigirira rwimbo iguru Isaia Meki akiamukira ceki yake ya kimanjika o ta giki. Naimiza watu wao mpaka tena wote wamekuja wamefika mpaka nyumbani, wote hata wamejua, hata wale ambao walikuwa hajajua sasa wamejua ninatoka hapa. Kama vile mnaona ameweza kufurahi sana, na tungependa pia kuwahimiza mashabiki wetu hapo nje muendelee kucheza na Shabiki. Unaweza pia kuwa mshindi. Jackpot yetu ni rahisi sana na ni mbao tu. Giothi gia shabik.com kiheaga Kenya mweke wa kumurika na kwigereria maumirira ma mithako itiganite ya timu ngurani cia mibira thiini wa thi, na okiumia wahota kwigereria mithako 13 ukahotana kimanjika gia shilingi milioni 20. Muthako uyu no urathie na mbere handu-ini ha Inooro TV. Njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Ni wega Gikunga wa Kariuki ni ripoti iyo. Twambe tuikirie o hanini tu Mike tucoke na interview iyo. Tugicokereria muthuri ti Lawrence Karanja niwe urari CS wa tene wa wonjoria neo trade twinake hwaini wa umuthi ni ndona standby muno kuma imwe kwa imwe kuma